ndacokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire haleluya ndacokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire hosana iwe njuyo tanyũmbĩte ndainĩra maitũ wanyũmboki nyamũrĩra ũhonokio wahonokio kĩroho mũtheru mĩrango yothe ya mehio kĩhinga nĩndagĩcokia ngatho nĩ ũhonokio tinie ndagũcagũrire nĩwe Ngai makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore makinya ma mũndũ mũthingu nĩũmathaga njathĩra makinya makwa ndikanore ũkĩhinga mũrango no kĩhingũra ndacokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingũrire ndacokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingũrire nĩmenyete ũkĩhinga mũrango no kĩhingũra ũhingũraga nĩ wendo twagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire hatikoragwo harĩ hahũthũ o kuga ũhoro wa mũrango wahingĩkire nĩ tondũ kaingĩ ithuĩ twendaga mũrango ũrĩa ũkũhingũka good morning hĩndĩ ĩrĩa Ngai atuĩka atĩ nĩ augaga njĩra ciake cia gũcokia nĩ itiganĩte nĩ kũrĩ mĩrango ahingũraga ona tũtarĩ tũrathiĩ kũringaringa nĩ kũrĩ ĩngĩ tũringaringaga agaikara akaga gũkahingũra rĩkana rĩ ona nĩ kũrĩ ĩngĩ twetereire tũtanyĩte atĩ nĩ egũtũhingũrĩra na nĩkĩo rĩmwe nĩ tugaga kaingĩ ta mũndũ wa thĩ na mũmbĩre witũ ũrĩa ithuĩ tũmbĩtwo twendaga hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwĩkĩra kaũndũ kau tũrenda na twendaga gekĩke ũguo kũringana na mathaa maitũ tondũ ithuĩ tũmũteng'eragia kũringana na ũrĩa ithuĩ tũhana ũrĩa tũmbĩtwo ona mwĩcirĩrie witũ na nĩkĩo nĩ hinya mũno kũigua kaingĩ mũndũ athiĩte mbere ya Ngai akauga niĩ ndoka mbere yaku Ngai gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mĩrango ĩrĩa ũrahingire nĩ tondũ ndathiĩ interview ndinahĩtũka nĩ ũrahingire mũrango ũcio nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ biacara yakwa nĩ ĩragũire mũrango ũcio ũrahingĩka nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mwana wakwa ũragũire kĩgeranio mũrango ũcio tũrahinga nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũrageretie gwetha visa tũtũraga kũrĩa embassy mĩrango ĩyo nĩ ĩrahingĩkire nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩakwa nĩ kĩrathirire kĩrakua tũrauga kwa heri nĩ ũndũ wa mũrango ũcio ũrahingire nĩ ndauga nĩ ngatho ti kaingĩ ithuĩ ta andũ na o mũndũ witũ twendaga gũthiĩ mbere ya Ngai gũthiĩ kũmwĩra nĩ ngatho nĩ tondũ wa mũrango ũcio wahingĩka no nĩ ũrĩ weyũria hihi mũrango ũcio ũkoragwo ũhingĩtwo nĩkĩ hihi nĩkĩ kĩagitĩrwo hihi nĩkĩ twanakorwo tũkĩaga gũkorwo tũgĩcemania nakĩo hĩndĩ ĩrĩa mĩrango ĩyo yahingĩka kana hihi korwo mũrango ũcio nĩ ũrahingũkire nĩkĩ na kĩ tũngĩrekire nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire twagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire mũrango nĩnjetereire na mũrango wahingire gũtirĩ ũndũ ũtanahoya wanakũrema no kwĩ hĩndĩ wanarega kũhingĩria kana kiuga eterera ihinda tikinyu thĩinĩ wa ũmũndũ wakwa ngoro ĩkĩinama ndacokia ngatho nĩ kũkũrĩria hĩndĩ ya mogwati meha na nĩtie nawe ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo
murango nijetereire na murango. Good morning, nĩ ithaa rĩa gũthĩrĩrĩka mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Nĩnjĩtagwo Nyokso wa Katano, tũthiĩte tũrorete gũtiriha nĩgetha rĩu tũcokererie normal programming 3 more days. Rĩu tũcoke tũwarũge kiumia tũthiĩte harĩa hothe ũrĩ tũgakwendithĩria mwaka mwerũ ũthiĩte na mbere na kĩrathimo na mĩrango ĩrĩa kũhingĩka mwaka wa 2026 nĩ wega twĩtĩkĩre ĩrĩa kũhingũka tuge Ngai witũ rĩtwa rĩake rĩrogathwo na ĩrĩa twetereire tũthiĩ na mbere na gũkorwo twetereire arĩ thaa 4:20 ngonyite ũgeni nĩ nginyagia thaa 7 twĩthagathagĩte nĩ tondũ nĩ twatigĩrwo playlist ya ithaa rĩa kerĩ yacagũrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Mũcwe. Ndinamenya nĩkĩ na nĩ hamahĩtania gwatana andũ aya na ngwĩciria nyĩmbo iria ciothe acagũra ciuma cia kwerekera mwera ũcio, no niĩ nĩ ngũkorwo ngĩithaka ithaa rĩrĩ rĩa mbere twamba tũgathaka gospel nĩgetha tũkeneana kwĩ Ngai nĩ ngatho rĩa maranjĩra tumekuja tumeamuka tunaenda na wewe. Thank you so very very much and God bless you. Onake mũndũ ũgwĩtwo Mose Worshiper akĩrĩ haha raini-inĩ nowe nĩ woete thimũ nĩ tondũ wa kwĩragwo *236*2# gũkũ nĩ ndĩramenya atĩ onakorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩneana mbeca we waya gũkorwo nĩwe tũkũnengereria maica no maya twĩnamo bithi ĩtũmũrũgĩkĩte ũguo wakorwo nĩ renti nĩyo ĩyo wakorwo nĩ mabataro marĩa mangĩ mothe tũkoragwo namo bado inatuangazia macho. Shanga yotari ware munyundo mugambo wakatumaga ire masharagane narere agwako gwake gwanagwatamburuka utumaga data yongi nyengi nyokoroine narekoroine ishushekete shanjibwa imweta mugarori maondo makagera ayoyo ndarigagwo ureko garurane ndariaga hako ingera shingimanu nanyoye kugarura nyaguga ikarawega ideru thunda toide ahuraga kiriyo mugunda kwamba wasu atoyore agugakara kaimo garuranya sona mugarurire ahikione basu mugondo tweke wake hawurarera no wakoya geriguru agatomo damake kondo toire wigombo kayoyo ndarigagwo ureko garurane ndariaga hakuingerera gyokako garurane agera kinya kuryago shingimanu nanyoye kugaruranya guga ikarawega. Shamukuna dushito magevye gotorumaga nyorane meshyao agatoma matora dimyona matekwenda akare katwinokio hotani munekoine nikeneo egoshetia ikwaga getomoyo yaroka gyandorohe kondokora ire ayoyo ndarigago ureko gariari nariaga hangwe ingerera gyokako nanyoye kugarura nyaguga ikarawega. Onandira regane okinyite mwisho waku warora ndweresha vendorona liumerero nikiura igo haria ngigerera guteithie urona wikora ya ndorona kamoneni ona kungĩaga njĩra wendari handũ atarĩ na nĩarĩ ngumo njega ya gũcenjia kayoyo ndarigagwo ũrĩa kũgarũrani ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũra ageragĩra nginya kũrĩa gũcingima
bandu na nyoe kugarurania gugaikara wega nanyoyo ndarigagwo uria kugaruragwo ndariaga hakuingirira gioka kugarurania agera kinya uria gucinwa na nyoe kugarurania gugaikara wega uyu ngai nioe kugarurania gugaikara wega yes etagwo Mosa Worshiper rwimbo rwake rwatukinyiria thaa 4:25. Good morning nie ndirenda twambe turanie kwa mai mobi ni uthiete Januari yukaga igatutindika igatuikia kona igatigirira ni twahoma nona ithe tukung'ang'ana nayo mpaka mwisho tutaenda na hii Januari mpaka tufike mahali inataka kutupeleka nikio ndenda gukuria we ni wibangite ni tondu kuria kwa mai mobi we wandikitwo ni thirikari riu wina kanya ga gutuika ate no uhote kunengererio ngombo from 1,000 to 20,000 Kenya shillings uregia niki ni fithi uregia niki ni shopping ukwigia niki ni rent kana wambia gukombara ata na nyumba kwaja angikorwo ni maonete ukichapa sherehe party after party ugicoka utike ati andu wathie kwara guoko hiyo mambo hapana my mobi angikorwo wandikitwo kuria wi muthigari wi ndagitari na wi na payslip yaku ni ukoragwo na namba yaku ya wira-ini wina namba ya kibandi to ya thimu hihinya *531# angikorwo we wandikitwo ni thirikari no nengererio nginya 20,000 Kenya shillings ukuhota kwibanga kuma una ni ukurio no ciurio kurio wiyandikithie na within less than an hour ni ugukorwo rikitie maundu maku mothe *531# my mobi now you are in control turauga ni *531# guku we ugukorwo wibangite na kukuria kwa we go urakuo nu ukiuma kuma taoni uthiete kuria kiharo kia ndege ukiuma kiharo kia ndege ugitwara ciana thukuru ukiuma gwaku nyumba mugithie mucemanio ugithie gwika shopping ya back to school urakuo nu we go ni njira njega njeru ya gutigirira ati we ni wakorwo kigia na opportunity ya gukuo na kirathi na status standard cia iguru matereva mena wigirereki na giteo atheru na ni uririkane ati ni ucokagirio cashback hindi ria mwatuika ati we ni wariha marihi maku na ni kuria kwa Wigo ufataraga o download Wigo kuria gwa Play Store ona kana App Store ona kana utumiritwa Wigo kuri 20425 onawe ukuona ucamba Wigo let's go na ithue ari thaa 4:28 tutiriganirwo ni ukwenda fithi tutiriganirwo ni ukwenda shopping ona karoni gaku ni gagutindikite muno nikio turenda gukunengereria kanya gaka ni tondu we ni ugufatara kunyitwo guoko urogio mukira uria ungi urafatara o kwibanga na guku turakwira atiriri ni gwa *236*2# ni tondu wa gure fithi tuyeto biro twito maundu maitu makoro mega turiganirwo ni mathina maria tukoretwo na maundu maitu moke magirite riu turakwira ta wibange we ona toriganire we ona togeretie muno we ona takwanyu murango wariganire hakiriwa turakwira riu wewe utakumbukwa siku ya leo na turakwira ni gwa *236*2# uko ndani ya pesa wabararetie ruya rwakwa ngorwera theru kagikeno oriria ndeci
ndĩciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩkuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane Mutire na gutikage orikanore murata waku wetawe murithi mwega ndiri kindu ikiaga mutumia utakigirĩrĩka haleluya kanua gakwa gekumbũra kuige we nĩwe Ngai ũrĩa we nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe nĩwe tũgũtungatĩra nĩwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho ngoro-inĩ ona niĩ tũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ amũkĩra ngatho citũ tũgirĩtie maithori twanarĩra amũkĩra ngatho citũ tũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra amũkĩra ngatho citũ nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte tũkinyĩte nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ atendure waingĩra thietothĩnjwo kana wĩciragia nĩ mũnyakoi ndĩkwĩmenyerera kana nĩũgĩthinga kũrĩ arĩa angĩ ũmũthenya ririkanaga nĩga andũ no magaciarwo na magakua
macio rahoya macio magutangite ukaganayo ambawe nohore ugeni wega tondu no mbesotari na niukuona ikiki goro gukera murimo ini uriwe karambe andwari ikiki rondi gukera murimo mundura tuone atiangiona mwega Netono netuonire tari kawaida kwarahuka guthie na mbere na mawira maitu kira ithuĩ gututetagia ni kwaga na wagi uria tugaga ni wagi wa mbeca wagi uria tukoragwo ithuĩ tugitariria ni wagi wa gutuika nduri na ngari nduri na nyumba nene nduraikara maica ta maria mangi no ni aroria piu ni uramenya ni andu aigana marahukire umuthi no na matikuona hwaini wa umuthi na mauma kuona matiuma na kawathi ona kanini na mauma kuo no ithuĩ ni twamenyerire guturaga tuonaga ni kawaida kuamka kulala kuamka hiyo ni kawaida ithuĩ maria matwiragia ni mauma what do you have ne deronire ng'aniekete taru kwaja mutumia aranjirire Januari kwao makoragwo riu wira wao ni gucera kuma kwa mutumia umwe nginya kuoria ungi makiroraga no uracenjeirio furiji no uracenjeirio giti no uraguriirwo kina ni amarekeirwo upgrade ya nyumba ni tondu riu December ithuĩ turari ikeno kuri aria maugaga nie tutiguthie ikeno kimera giki reke twike kaundu kana riu kuratuika ati Januari ni akora karera thuri aitu ni tondu matina tugurira furiji na matina tucenjeria nyumba uria turendaga tucenjerio no riu nguririkanie ati ni turi na itumi nyingi muno cia gucokia ngatho we have a million and one reasons to give thanks tiga gutengerania na maundu maya mangĩ maingĩ wambe umenye ati piona ni kuri mundu wina mbeca cia roria na ari korwo cioywo heo kiheo kia ũgima wa mwĩrĩ Mary D. Dorcas hi darling good morning mundu gwitwo wa Brian ndakwena asante sana Olivia Kefaso na Kiarauga nigetha tuthiririke tukiri hamwe ona mundu ogwitwo Reto Jenga nimekuona Muhumble Jackie asante sana Kimutha Lefty good morning nidona Nancy ona mundu gwitwo Githua Koina wa Kamacharia nidakuona ona kanitha wa OJ niguo wa represento ni group yoyothe asante sana Esther Karanja nidakuona ona we thank you so very much John Magitundo asante sana ona mundu okunyonera Amwagi amwambie good morning ona kiarajira tu hamwe muno nidakora mundu gwitwo Githua Koine ona guku kungi ona mundu gwitwo Mwani Kifundi wa Maela good morning dagikora na Jaja Baba Njao asante sana na mundu gwitwo Samigwia wa Korea adora ine kore mwena wa Thedegua good morning asante sana jani arokire wira-ine nigetha gucokia andu ukuria kazini na kucha murembo mundu gwitwo Njuguna wa Luthuri asante Jugushi Investor good morning ona ene ndakwena gugi wake Ingo Mattress asante sana twambe turugamiria hau ni tugucokereria no ndingienda guthie break itakwirite ni umenyete no ucenjie maundu maku murigo ucio raigwa kurituheire murigo ucio raigwa hiyo pio tora kuremera murigo ucio hutitio kaigwa riu we no raigwa totindikitwo we muico ndurahota kuhutia handu turauga ni gwa star 236 star 2 hash turauga ni star 236 star 2 hash na wandike kioneki giaku na namba nene na wire mwathani ni ukuigwa kwenda kumwona na kuhutia etago Sarah K breaker yako rekereria mwaka wa 2025 this was a powerful one erarekereirie imagine mieri 3 1 2 3 egakinya 13 million views this is a big one challenges gweciria iria ciĩkĩtwo na ndiũ kana rwĩmbo rũngĩ rũkĩtwo challenges igũkinyogwo within such a short time but the message is powerful Sarah K gacũmbĩre
makere na hinya na duda dono edenyerete koi wata ike kade nie huroke no nige done konita nya pate takere makere na hinya na duda dono edenyerete koi wata ike kade nie huroke no nige done konita no on the chase, no object anywhere. Get on it. I'm not going. Nigeria. So quando accetterai a uno che madre de made a age da motoria hey nya etomini ne jowe so quando accetterai Namoko
I'm telling you. Raidana ya tigera geka 13 Mushino watu ginotana Inoro FM. Good morning. Wangapi watamaliza safari? Jipe moyo baba, jipe moyo. Mohorera no wakirathi kia igoro megambo ere atuga ya nyamidi kuhorera kwega ciugondiku ciugondito ona yo kaigwa ni ukwenda gwetania ona cio ni ukwenda kuigwa nayo kihutia gacumbire no kaimagine So kwano acheterele ahuro kemedeka modemade na aje dawe motonya so kwano acheterele Ndagika 50 kuga twatigia ndagika inge icio 10 cia ndetha ithano wadura kage matuko pamoja. Asante sana, nice selection na kuma kwe Lucy Sun City wa Matara ne dakuwa na mudogo wetu ndereba thagia wa Kiajaya arajira gari KCH 205 eyo ni na Gil Sako. Asante sana Mrs. Carter, send your last sermon to church to thank you so very much. Na emodona wajetia maundu maria 10 twaugire ma mwaka uyu me TikTok thie kuria kwa Inoro TikTok ni ukumakora mundu gwetwo America raja witu Mama Michael wa kuria mwena wa satellite mukiwa coro jorua arajira Nyox mambo hayo 10 ni mwaka wa 2026 no ginyagia gomeka ohoro wa kwaga gutirerio ohoro wa kwaga gutinda gokiga negweka cia korithio tari weka hau ni turauga Njoroge Mtetezi kuria kia matugo tugeithie patron wa Kang'ana DY Rato emwena wa kutu Sabusi wa kia matugo na Duro wa Jogu ekura mwena wa Kirugea. God bless you Reverend Father Patrick wa Wero Njoroge wa Charismatic odadigaga muthenya wa kirathimo kuri arata aitu aebu Kirinyaga makutano ma Elder Ravin na Igore Farm othe makoro mari arathime muno kumanya kia BL Bagon nego kumanyangi ona Nyox twe amwe gatho cia mwanya Nyox kahawa West twe amwe muno ne Johnny Gare wa Hema. God bless you ndakuona onawe mundu ogwetwo Mzee Lining wekore na nyuki tupeleke ane kimoja Felix Kerie kumaga kwe kadara uko Tunda kumanya kia BP umerudia hiyo. Salimia James Kang'ara ne Jiro Mkombozi sister na Jiro Mkombozi ne sister Jamuma kora mwe ya good morning Jafine mwatokeri yake ithwe twe salama tunashukuru Ngai akoretwe mwega mwaka mweru mwega no turauga riu maundu mothe maitu memekwagira wakaida gaka twatiga ndagikoro 8 cia thaa ithano turenda woe thimu yaku
woya thimu yaku ni tondu mambura maya ma mweri wa Januari ni raihaga rimwe gakinyia thiko 45 nginya 50 tukaroraga tukauga twi January 42 January 45 January 46 physically katrala calendar ndiroka no pocket wise twi January 43 uguo ni tondu nayo December ni yokire earlier than expected ti ati ni turahuthirire besha uru asha andu no matokuwe uru meciria ni turare na bad behavior ni besha ni January yoki o December yokire no ritu riu kogo January ndiramenya ni tuhumite go star 236 star 2 hash goko turakura ni star 236 star 2 hash ni owe inoro ni owe amemerekia ainoro ni owe ne ungitika ati ni tabarira iriku urori uhoro wayo goko akiri kuo turera na riu maundu ni mega muno turakiambiriria au tucoke tutwike ati ni twarikia no kwifanga to kwifanga oya thimu yaku tuuga ni star 236 star 2 hash goko riu nikuo turenda gukorwo tukibanga maundu ona December itu iriganire January yoke ihuthe na turoge tuthiete
Jesus.